Tondu ni watuohorera kigongona ni watuohora noguo wohora kigongona gutire mundu utigagwo kombo-ini kigongona kiohoraga andu othe ndaiga muriohore gutire mundu uri kombo-ini gutire mundu wi gikuo-ini gutire mundu wi thina-ini gutire mundu wi mirimo-ini kigongona ni kiohorwo na inyue muriohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaiye mwene hinya wothe mirimo yothe nigukai mwene uhonagia ngoro meciria mwene uhonagia mwiri ukagira hinya we morigitie ririkana ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Gomongo Marurui. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru
kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare we mwaki wa nyũmba
ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Amen. Hallelujah. Cia kwĩyakĩra no irĩ momoka mwĩroreri. Ona ũngĩgeria gũthondeka maũndũ ma mũtũrĩre waku, ona ũngĩgeria gũthondeka kana gwetha ũtonga atĩ kana kwĩyakĩra harĩ ũtonga, weyakĩra no ũrĩ momoka. No mũngĩaka na Mwathani, mũthamaki wa thamaki, ndĩrĩ momoka. Mawĩra-inĩ maku, maũndũ-inĩ maku mothe, ũngĩmetĩra Ngai, mũtwarane nake, mwĩke nake maũndũ mothe maku, matirĩharagana, no marĩrũgama. No wewe yakĩra no cirĩ momoka. No ũrĩkinya handũ ũrwo nĩ hinya, no ũrĩkinya handũ ũigue nĩma gũtirathiĩ ta ũrĩa wendete. No Mwathani eho maũndũ mothe makoragwo marĩ sawa. Ngakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngakena mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega agakũhe muoyo. Kĩrĩa tũtariganagĩrwo nĩ kuga oro rũcinĩ nĩ gũcokia ngatho igũrũ rĩa kĩheo kĩa muoyo. Na rĩu nĩ ndĩragĩcokia igũrũ rĩaku mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agĩkũhete muoyo. Tũngĩkiuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona nĩ akĩhete muoyo na ũkamenya ndarĩkĩtie nawe. Mahinda marĩa waroka kuona mũthenya wa ũmũthĩ, ũkamenya nĩ harĩ ona kĩndũ akũigĩire, nĩ harĩ ona graduate ũrĩ graduate igũrũ rĩa kĩrĩa akũharĩrĩirie. Ũguo rĩ, wĩ mũharĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthathaiye nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũthathaiye rĩtwa rĩa Ngai, tũrĩambararie na tuge nĩma nĩ Ngai ũhotaga, na tuge nĩma gũtirĩ ũngĩ take. Ũguo rĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiagĩkũnyita ũgeni, wewe Facebook, YouTube, ona wewe TV nĩ ngakũnyita ũgeni mũno, na ngera Ngai witũ arokorwo hamwe nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha tũthathaiye rĩtwa rĩa Jehova na tũkĩrĩkumie na tuge nĩma nĩ agĩrĩire ngoro-inĩ citũ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ agĩrĩire ona bamĩrĩ-inĩ citũ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nake. Ũguo rĩ, ngakiuga ũrathimwo mũno, ngagĩtwo Pastor Betty, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte gĩtũũro kĩa hinya mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga o tiga kũmũraha tu na kuga nĩ thengiũ. Ngagĩcoka ngagĩkũririkania Ngai witũ no agĩtwĩkĩte maũndũ mega na maũtugi gũkũ gwa Theophilus TV, nĩ tondũ nĩ atũhete ũhotani wake na agatũhe kũmũkumia, agatũhe kũmwĩhoka mũno, na agatũhe kũmũcũthĩrĩria o ta ũrĩa Daudi araugire atĩ ũteithio wake aroragia maitho na gũkũ igũrũ kũrĩa ũteithio wake umaga. Rĩu na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV tũroragia ũteithio witũ na igũrũ kũrĩa maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga, na rĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgakĩgocwo o gũkũ tũrĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV. Ngai wa muoyo nĩ mwega mahinda-inĩ mothe na mahinda mothe. Ngai witũ nĩ mwega, mwĩhoke na niĩ ndĩmwĩhoke, mũcũthĩrĩrie na niĩ ndĩmũcũthĩrĩrie nĩgetha tũtuĩke a gwĩkĩra na hinya. Rekei tũhoe nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ kũrerwo kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wendo wa Mwathani ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamuona kũu gwake igũrũ. No kuo gũgũtũma ũgaĩrwo, na ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩatuĩka rĩa kũhĩtũka rĩa timu itũ ya praise na worshiping.
Ngai amarathime na meke wega ni tondu ngwiraga no korwo no macokero ni kuri na kirathimo Ngai akoragwo akuigire ngagicokeria Ngai witu ngatho muno makiria ni undu wa gutuhe ndungata ciake iria ciumagarite gutwara ndumiriri yake mwena wa Mtwapa kuria Mombasa na ngakihoka Ngai witu no eguthie na mbere na kumeka wega no eguthie na mbere na kumahitha kuri maroho maria matumitwo magutumwo na gwituma macio matire na hinya iguru riao ona matire na mamlaka iguru ria timu yothe ndiramahoera uhitho wa Ngai uri iguru muno aromahitha ituria wega wake riromatongoria magithie ikinya gwa ikinya kugocithia ritwa ria Ngai uguo ngakiuga Ngai witu arokimeka wega arohitha Archbishop witu John Githiri arohitha Bishop witu Recho na Ngai ameke maundu mega mahinda macio matwarite ndumiriri kou Mombasa na we uraigua wiho na no unyitirire na njira yothe we karibu sana unyitirire utungata uyu na njira ya mahoya na njira ya kiria Ngai akurathimite nakio we karibu sana ukinyitirire ni tondu kou mathiete no tugi wa gutugwo ni Jehova Ngai ni amatugite na karekereria hinya thini wao nigetha mamutungate uguo ri na nie ngakira Ngai atiriri arohitha hinya ucio arekereirie ni tondu na kuma guku na gukinyukia na gukinya itura ria Mombasa ni kiama kia Ngai wa moyo arokimeka maundu mega na ni twamahitha ringi ni twamahitha ria gatatu ria kana ria gatano ni twamahitha na thakame ya Jesu Kristo ria gatandatu twamahitha na thakame ya Jesu Kristo ona ria mugwanja na ngehoko nawe mwiroreri ni wa mahoera ihoya ria kumahitha matungate wega na thayu na macoke wega na thayu na gutikagie ono mo kuhingwo nginya kara ga kuguru Ngai aromagitira aromahotanira arokorwe mwena wao arotwarana nao arokorwo ari iguru riao hindi ciothe makimutungata matungate uria Ngai witu endete na mauge uria Ngai witu endete na meke kuringana na uria Ngai witu endete na maroho mothe ma confusion iguru ria miturire kana iguru ria utungata ucio twamakamata na twamatuma kuzimu matire na hinya iguru ria wira ucio wa Ngai uthiete kurutwo itura riu ria Mtwapa Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega tugithie na mbere nawe na kunyitirira mwaro guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai ngakwira atiriri mwiroreri riu we ni unyitirire turi hamwe nawe uguo ri ni kuya moko na iguru guo tutekumarekia nigetha nake Ngai witu eke maundu mega thini wa itura riria ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu na ni wa kugocwo hindi ciothe na kwambarario hindi ciothe gutiri ungitake na riu ri reke tuingire ihoya-ini mwiroreri tuhoye Ngai nigetha atuike wa gwika maundu mega baba ni twagutia ni twakwambararia uri Ngai wa kugocwo uri Ngai wa kunenehio uri Ngai wa kwambarario uri Ngai wa guteo twi mbere yaku muthamaki tukihera meka na mahitia baba twi mbere yaku na mbere ya gitini giaku gietha kia unene na kia uthingu mwene hinya gutiri ungitawe na gutikagia tawe we ni we Ngai uria toire toria turaga we ni we muthamaki wa thina wa iguru tugakugosha muno na tugakwambararia muno Ngai tugakuinamirira na kenyihia nyariri-ini ciaku mwathani tukiuga ati we ni we Ngai murithi wama na mwihokeku ni twakwihokera miturire itu Jehova twakwihokera muthamaki ona tunua tutu twitu uturekere ututherie ututue ciumbe njagiriru Ngai rucini rwa umuthi iria urenda muthamaki gutungate Jehova Ngai muthamaki mwega na mwene hinya ona aria maumagarite Jehova Ngai twamaneana moko-ini maku Ngai matue ciumbe iria urenda igutungate thiini wa itura riu mathiete muthamaki ria Mtwapa twamaneana moko-ini maku na twamahitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ona ithue turi guku studio muthamaki tweneanite moko-ini maku na tugetega ho Ngai ithe witu utuhithe uturwirire na utumenyerere ni tondu wi Ngai ngumo na ugoci irogucokerera baba ritwa riaku ria murerero tugira mwene hinya
rirwa barara ngai iguru ria ngai ciothe gutire tawe na gutikagia tawe mwene hinya we niwe wagiriire muno kugocwo na gukumio we niwe wagiriire muno kwambarario na gutio we niwe wagiriire muno Jehova Ngai miturire-ini itu muthamaki niu nikio ndiroka muthamaki rucini rwa umuthi ngihoya muthamaki kurekerwo wihia wakwa na gutherio muthamaki mawaganu makwa mothe theria tu rucini rwa umuthi ndua kiria wendete rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai na gutiri ungi uhuana tawe muthamaki guthera niwe Ngai ithe witu na gukumio niwe Ngai wirahiro witu niwe muthamaki nikio turoka muthamaki mbere yaku Jehova gutari kungi tungithie muthamaki iguru rigie wihia witu muthamaki tukite mbere yaku Jehova urekere tunua tutu mwathani urekere meciria maya Ngai kuria mathugundite maundu mategukugocithia baba turekere muthamaki na tondu ni twi wi mutheru Ngai guthera fiu niwe mwathani twahoya gutherio niwe rucini rwa umuthi theria ona nyarire citu theria ona nyama citu na mahindi maitu Ngai ithe witu tunyitanire na eroreria muthamaki utunengereirie thiini wa Theophilus TV Ngai ni twanyitanira nao muthamaki tukihoya kurekerwo niwe tukihoya gutherio niwe tukihoya guthambio niwe muthamaki ndarugama ithenya-ini Ngai wakwa ngihera mehia meroreria ya mwathani turekere Jehova Ngai kuria tuthugundite mategukugocithia turekere baba witu ni ndoria kurekerwo niwe Ngai ni ndoria guthambio na thakame ya Mesia niwe Ngai tuiguire tha baba witu tuhotanire Jesu munene wa ita ni tondu we niwe mutheru na niwe kihoti Ngai ithe witu nigetha ukirikia kuharuruka thiini wa giikaro giki Ngai ukirikia kuharuruka ma TV-ini muthamaki ukirikia kuharuruka kuri aria mari YouTube muthamaki ukirikia kuharuruka baba witu ona kuri aria mari Facebook muthamaki twaguthaitha muthamaki uharuruke turia therie niwe uharuruke muthamaki tutheretio ngoro citu uharuruke muthamaki tutheretio tunua twitu niwe Ngai ni tondu wi mutugi na wi muiguatha na gutiri ungi uhuana tawe ngagikugoca baba na ngakwambararia ngagikunenehia mwathi wakwa na ngagutugiria gutari ungi uhuana tawe muthamaki we niwe wakugocwo ni ngoro ici muthamaki citwiroreire we niwe wakwambarario ni ngoro ici citwiroreire mwathani twacitega moko-ini maku mwathani iria itetikitie muthamaki ciegwatire Jehova Ngai ithe witu icoke gugwitikia na gukwambararia muthamaki ona icoke gukwenda na gugukumia Jesu mwega na waria muthamaki mamenyanite nawe mwathani rucini rwa umuthi ndameteria hinya mweru Ngai hinya wothathaia muthamaki mwega hinya wa maundu mao muthamaki mwega hinya mawira-ini mao Jehova Ngai uri uhotaga mahinya ma mithemba yothe Ngai ni uhotaga mahinya ma uchawi ni uhotaga mahinya ma uganga ni uhotaga mahinya ma Illuminati ni uhotaga mahinya mohoi wothe wa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhotaga nginya hinya waku uhotaga nginya hinya wothe wa Freemason Jehova Ngai gutire muthamaki nyongetiria hari hinya waku mwathani hinya waku niguo munene hinya waku niguo wa guteo hinya waku niguo wa kwihokwo hinya waku niguo wa kurumirirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugagigutia muthamaki hinda-ini riri tugagikwambararia Jehova Ngai ithe witu twihokete hinya waku Ngai ni urathamaka thiini wa giikaro giki hinya waku Ngai ithe witu ni urathamaka na TV-ini na Facebook na YouTube muthamaki ukigwatira muthamaki aria wendete ukigwatira muthamaki aria muthamaki wethurire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kwega muthamaki ni tondu hinya waku Ngai ni ukuharuruka na baba witu thiini witu muthamaki Ngai tugiguthathaia na manaroho tugikuthathaia baba witu tuguthathaia muthamaki kuringana na wihokeku waku tuguthathaia Ngai ithe witu kuringana na unene waku uria utarie ni tondu we niwe Ngai uria utoire tori uturaga ni tugagutia muno na tugakuinamirira Jehova muno thengiu Ngai ni twakuinamirira thengiu Ngai ni twakwambararia thengiu Ngai ni twagutugiria mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukiaria hinya
waku mwathani ona iguru ria kona muthamaki ciothe baba witu thiini wa studio no muthamaki twaria thakame ya Jesu Kristo kona ciothe mwathani twaria hinya wa mwaki kona ciothe baba maroho mothe mangitumwo na gwituma Jehova Ngai nimo twakamata nimo twamanyita twamatuma kuzimu matire na hinya thiini wa giikaro giki ni twagitherithia nyumba ino yothe ni twamitherithia na thakame ya Jesu Kristo iyo ina hinya no hoti mwathani twaria thakame ya Jesu twaria mwaki wa roho mutheru urocina maroho mothe magutumwo na gwituma matire na hinya na matire na mamlaka ni twamagoithia thi ni twamakusanya ni twamatuma kuzimu maroho maria matendaga gocho maroho maria matendaga wambarario maroho maria macanga tamirothi magietha kindu gia kuria thine twamakamata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twamatumaria anduma twauga matire na hinya iguru ria wira waku wothe muthamaki urio haririirie mtwapa matire na hinya urio haririirie rucini rwa umothe thiini wa giikaro giki Jehova matire na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wira waku muthamaki urio haririirie iguru ria ngoro ici muthamaki citweroreire maroho macio matire na hinya na matire na mamlaka muthamaki mwega wira waku urio haririirie Ngai thiini wa ndungata ciaku mwathani irio rambararia baba na irio wambararitie mwathani maroho macio matire na hinya ni tondu wira waku no ugukinyanira ngumo yaku no igukinya kuria we wendete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turaneana muthamaki miturire aya moko-ini maku aya maraumagara baba witu ona aya maumagaritie ndumiriri yaku aya mahariririe kumiumagaria mari micini yao muthamaki kuri matwaraga ndumiriri yaku mathoko-ini baba oro aya matwiroreire Ngai ithe witu kuri matwaraga muthamaki ona ngari-ini Jehova ni kuri matwaraga ndumiriri yaku makanitha matiganite Jehova Ngai torio turaga muoyo Jehova Ngai torio turaga tene na tene rucini rwa umuthi ndameteria hinya mweru rucini rwa umuthi ndameteria hinya mweru hinya wa tungata mwene hinya wa guthie na maguru na matinoge hinya wa kumbuka tandari na matihome ucio niguo ndameteria rucini rwa umuthi nigetha makiumagara gutwara ndumiriri yaku Jehova umeruhirie hinya umatongorie na iturie wega waku Jehova magithie na magicoka baba witu iturie wega waku mwathani rirokoro iguru ria muthamaki rimatongoretie na rikimonia njira ni twagutia tukwambararitie muno na tugakugosha tugakunenehia muno na tugakuinamirira ni tondu ni twiwe niwe Ngai witu uria utakahotwo miturire-ini itu na ndakahoteka mwathani na ithuĩ tugetie kĩo na tugetie hinya muthamaki wa gwĩka ta ũrĩa wendete mwathani wa gũkinya nginyo-inĩ ciaku wa gũtwarana nawe mwathani wa gũkwĩhoka na gũkwenda baba witũ ũrĩ mwathi witũ ũrĩ mũtongoria witũ uri muhonokia witu Jehova tugiage na hinya wa gugwitikia muno makiria wa gukwihoka gukira mbere tugiage na hinya mweru mwathani Jehova Ngai na ithuĩ tugakorwo tukimenya atiriri turi nawe tutingihoteka mwathani tuikarite no thingu no theru no horo wa ma tutingihoteka mwathani tugucũthĩrĩirie muthamaki mwega tutingihoteka baba na riu nikio tuoka nyarĩ-inĩ ciaku Ngai nyarĩ-inĩ ciaku mwathani tukiuga guthera niwe Ngai kwĩhokeka niwe mutheru wa Isiraeli gutugira niwe muthamaki wa thamaki niwega Jehova Ngai turakunengera ngoro citu baba tugaciroria na kuriwe mwathani tugacierekeria na kuriwe baba ni tondu uteithio wa thathaia umaga kuriwe uteithio wa thathaia umite gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa na ũnene na kĩa ũthingu ucio nĩguo tũrahoya baba ugie thĩinĩ wa ngoro citũ ugie thĩinĩ wa tũnua twitũ tũgũthathaie gũkĩra mbere Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twakwĩinamĩrĩra ithuĩ ndũkĩrĩ wa ma ithuĩ ndũkĩrĩ wa kwĩhokwo ithuĩ ndũkĩrĩ wa gũcũthĩrĩrio nĩkĩo tũgũcũthĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩhokera TV ĩno mwathani
ya Theophilus TV twameneana moko-inĩ maku Jehova haria ugite baba witu nĩ gakinya no muhaka tũrĩkinya nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Jehova tũgagĩkũgoca na tũgakũkumia nĩ tondũ hinya waku Mwathani ndũgirĩrĩkagĩra nĩ mũndũ ndũgirĩrĩkaga nĩ mũndũ kana kĩndũ ona kana roho kana daimono hinya waku ndũgirĩrĩkaga baba na nĩkĩo twagũtĩĩa na twakwambararia igũrũ rĩa TV ĩno Mwathani nĩ tondũ harĩa wĩrirĩirie kinye Ngai mũtũra muoyo hau no hwere kinya baba nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai na nĩkĩo twakwĩhokera baba tũgĩcoka mũthamaki mwega gũkwĩhokera baba witũ acirika othe a Theophilus mũthamaki kanitha ciothe baba tũgakwĩhokera o mũthamaki arĩa marĩ gũkũ Nairobi na arĩa marĩ Mombasa Mwathani tũgakwĩhokera ngoro ciao tũgakwĩhokera mĩtũrĩre yao Jehova nĩ wega mũthamaki mwega tũgakwĩhokera aruti a wĩra Ngai tũgakwĩhokera mũthamaki acirika othe mũthamaki ya Facebook mũthamaki baba witũ tũgakwĩhokera mũthamaki ona acirika othe mũthamaki ya YouTube mũthamaki ona arĩa me TV-inĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre yao Ngai atĩ nĩ ũramatwara kũnene baba witũ kũrĩa wathĩte nĩ magakinya nĩ megũkinya Mwathani cioho ciothe cia daimono mũthamaki nĩ ũkũmohora mũthamaki mwega nĩ tondũ baba witũ nĩ ũratũririkania atĩ we nĩwe ũgũtuohora mũthamaki cioho ciothe mũthamaki ona ciana citũ mũthamaki nĩ ũkũreka cirekererio nĩ cio iria ciothe ciana moha baba tũgagĩgũtĩĩa na tũgagĩkwambararia muohori mũthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ tondũ no ũtuohorete baba kũhĩtũkĩra maandĩko maku Ngai ũgatwĩra kĩrĩa gĩothe tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohore Mwathani Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo nĩ tũkĩte mbere-inĩ yaku Jehova tũkĩoha mũthamaki na ithuĩ kĩrĩa gĩothe kĩohaga mĩtũrĩre itũ tũgakĩoha rĩa mbere tũgakĩoha rĩa kerĩ tũgakĩoha rĩa gatatũ rĩa kana na rĩa gatano na rĩa gatandatũ na rĩa mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgacoka tũgakĩnyita tũgaitũma kuzimu daimono icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo iria ciohaga mĩtũrĩre ya andũ aku nĩgetha matigakinyũkie ikinya nĩgetha matũre o harĩa mambĩrĩirie Jehova Ngai daimono icio mũthamaki na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ maandĩko maku maratwĩra atĩ kĩrĩa gĩothe tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohe Mwathani twaha daimono ciothe iria itendaga wĩra waku ũrutĩke twacikundĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaha daimono ciothe iria itendaga mũthamaki kuona wĩra waku ũgĩthiĩ na mbere twaha daimono ciothe iria itendaga kuona ndungata ciaku cikĩruta wĩra waku Mwathani nĩ twacikamata nĩ twacioha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twasikusanya ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twasikusanya ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa tũhete mũthamaki twaitũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo itirĩ na hinya na itirĩ na mamlaka tunazikemea tunazikamata Jehova Ngai twanyita mũthamaki itũra rĩa Mtwapa twoha daimono ciothe iria ciretarenda wĩra waku ũrutĩke iria cibangĩte kuma kuzimu iria cibangĩte thĩ nyũmũ atĩ wĩra waku ndũkũrutĩka nĩ twacikamata nĩ twacikamata nĩ twacikamata nĩ twacikamata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩbango yothe mĩbange igũrũ rĩa itũra rĩu atĩ gũtirĩ cikehĩta gũtirĩ wĩra waku ũgũthiĩ na mbere na ithuĩ nĩ twaciĩhĩtĩra tũgĩcitangathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũkũgacĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku daimono nĩ twamũkania daimono nĩ twamugĩrĩria daimono mũtirĩ na hinya tũmũingatĩte na mwaki wa Roho Mũtheru tũmũingatĩte na thakame ya Jesu Kristo ĩyo ĩna hinya na ũhoti Mwathani Jehova Ngai twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa ngari ciothe iria cirĩ gĩikaro kĩu
thakame ya Jesu Kristo iguru ria mashini ciothe, thakame ya Jesu Kristo iguru ria kamera ciothe, twarie thakame ya Jesu Kristo iguru ria ndungata ciaku, twarie thakame ya Jesu Kristo iguru ria cirikothe muthamaki Jehova Ngai the witũ arĩa maumĩte gũkũ na magathi itũra rĩu, turegwatĩra itũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaimono mũthikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ itũra rĩu kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ itũra rĩrathime, nĩ itũra twĩgwatĩire kũhĩtũkĩra hinya na mwaki wa Roho Mũtheru, na kĩrĩa Ngai augĩte no mũhaka gĩkũhinga nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Ngakũgoca Ngai, ngakwambararia mwene hinya, ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa araikaria ũreketie thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Araika mena hinya na ũhoti acio nĩo twaria thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Araika mena hinya na ũhoti, araika mena hinya na ũhoti, araika mena hinya na ũhoti. Twatherithie gĩikaro kĩrĩa na thakame ya Jesu Kristo. We nĩ ũrakĩona nĩ tondũ ritho rĩaku rĩonaga kũnene. Twatherithie gĩikaro kĩrĩa na thakame ya Jesu Kristo. Twatherithie itũra rĩu na thakame ya Jesu Kristo. Mũthamaki mwega, ndungata ciaku igĩkinya kũu mũthamaki, mũthamaki makinya mao, mũthamaki matuĩke ma gũtheria, marũmĩrĩrwo nĩ thakame, marũmĩrĩrwo nĩ thakame, thakame ya gũtheria, magĩthiũrũrũka gĩikaro kĩrĩa Ngai. O ta ũrĩa mũthamaki Ngai the witũ rũthingo rwa Jeriko rwathiũrũrũkirwo mũthamaki maita 7, ndaimono ciothe mũthamaki cikorwo igwĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, cikorwo igwĩte. Nĩ twacigũithia, nĩ twacigũithia, nĩ twacigũithia, nĩ twacigũithia, nĩ twacikamata, nĩ twacikamata, twaitũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa araika arĩa marigicĩirie, araika mena hinya na ũhoti. Maroho ma majini matirĩ na hinya, maroho ma kuzimu matirĩ na hinya, maroho ma thĩinyo matirĩ na hinya, mairia-inĩ matirĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ wĩra ũcio waku Ngai. Nĩ twatherithia, nĩ twatherithia, twakie mwaki, twakie mwaki, twakie mwaki wa Roho Mũtheru ũrigicĩrie indo iria ciothe cikũu. Mwaki wa Roho Mũtheru ũrigicĩrie ndungata ciaku, mwaki wa Roho Mũtheru ũrigicĩrie andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwaki wa Roho Mũtheru ũrigicĩrie meciria mao, mwaki wa Roho Mũtheru ũrigicĩrie ngoro ciao, mwaki wa Roho Mũtheru ũrigicĩrie nyama ciao na mahĩndĩ mao, matikaikĩrio roho wothe wa confusion, ndũkũgĩa na hinya igũrũ rĩao. Maroho mothe ma confusion nĩ twamakamata, nĩ twamakamata, nĩ twamakamata, twamatũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkĩaria hinya waku na ũhoti waku thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotaga tawe, na gũtirĩ Baba witũ ũngĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Nĩ wega Baba, tũgagũtĩĩa na tũgakũgoca na tũgakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. We ũrutaga wĩra kũrĩa guothe tũtangĩhota kũruta, we ũhotanaga kũrĩa guothe tũtangĩhota kũhotana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte, nĩ wega nĩ tondũ thamaki waku nĩ ũharũrũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa, na guoko gwaku nĩkuo gũgũthamaka Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you Jesus, we worship you. Twahitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu, matikũiyĩka, matikwambũtwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen. Thank you, thank you. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto.
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera
nduma igathira watonya kia gigathira Ngai watonya nduma igathira ukagia na kirigiriro ya gutura muoyo. Amen, amen. Atonya nduma nĩ thiraga ukagia na kirigiriro gya gutura ringi, ukagia na kirigiriro gya gutura muoyo. Amen. Na nikio ati ona atonya muturire-ini waku we, ona mahinda maria ukauma thi, mahinda maria ugakua, ni gukagia na kirigiriro gya gutura muoyo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Aingira handu ndume igathira, aingira gwaku nyumba ndume igathira, ndume uturaga ucuthagiriria ni gutumanire muno nginyari guikara nyumba nginyari itari wira ni gutumanire muno. Atonya ndume yo ya wira ni thiraga agakuhe kirigiriro gya gutura, agakuhe wira. No korwo na nduri wira, atonya agekira ngoro yaku kirigiriro giati ni Ngai uheanaga, ugaikaraga ukimenyaga ati ni ona ndatura ni kuri Ngai uri he wira, ni kuri Ngai ungi uri ndathima, ni kuri Ngai ungi uri ka maundu manene. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare. Ni kuhe hinya iguru ria maundu macio ukoretwo ukigerera, ati nginya maundu macio ukoretwo ukigerera ndungihota kwira mundu, ni tondu ni maritu. Urigagwo kwira u ira Ngai, ira Ngai. Muru na mwari wa ithe witu, ndukanetigire kwira Ngai maundu macio, ndukanagie na guoya, ndukanone tata iguaga, munengere ni aiguaga. Turaciaga na mutumia, no maundu maria araririe ni maundu marari maritu muno, maritu muno. Na akanjira tanjira kana we no uhote. Ngai arokuhe hinya, na Ngai tu nowe ungihota gukuruta hatikaini maundu-ini macio maritu makugeteire hinya. Gutiri ungihota. Ngai atonya nowe ungihota. No rindi ni atonyete tondu riri akirekete ugerere no ture muoyo, na agakuhe kirigiriro ukamenya ati kwina kirigiriro gia gutura ringi. Wiogereire macio maritu, wiogereire macio iguaga ona ndungihota kwira mundu, ona ndungihota guthi guciana mundu. Ciana Ngai. Ndakuheire rugano ngikwira ni kuri muthenya ndaciire na Ngai, Ngai agika maundu manene mwiroreri. Makwa matiakiri maritu tondu Ngai ni akihete neema, ona korwo no maritu. No muthenya umwe ni nderire Ngai, ngira Ngai nie ni njui ni uturaga. No mahinda maria makinyire ngiona asa makwa ni monekanaga, tondu ona ni twacemanagia na mundu akanjira tucemanirie na ciana ciaku cikuite ngunia. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. No muthenya umwe ri ni ndetire Saitani ngimwira ngoma ikarira haha na ndiragwitigira, ndiragwitigira. Ikarira hau, ngimuhe gati, ngimwira ikarira hau, na ngimwira riu nie ni nawe, na ndirenda gukurutira wira.
ngimurutira wira ngimwira reke ngwire ngoma no korwo nduri na matu ndakumbira matu thiini wa roho-ini unjigue riu uthikiririe ngimwira ni unyaririte ciana ciakwa ria kuigana ni umakuithitie ngunia ria kuigana cia cukura no ndirenda riu uthikiririe ngwire atiriri maandiko maugaga mwana ni Ngai uheanaga ciana iheanagwo ni Ngai na ni ndirehoka guku gutiri ni mwana waku ona omwe ciana ici ndahirwo ni Ngai ni urathikiriria ngoma ngimuhe ohoro ngicoka mwiroreri ni ndakuhete karugano kau ringi na ni ndindaga ngigacokera no ndicokeraga ni undu wondu ngi nigetha wihe hinya na wiihurie turia turugaga ira tuturagio ni kwiihuria gutigana na maundu maria matari mega ngimwira na riu uguo ri guku nyumba ino ri ni kuri kindu giaku ngikusanya makuo ngimwira atiriri na riu ri nginyita makuo mari oguo mwiroreri ngimanyugutanja ngimwira toka thiini wa ritwa ria Jesu ngimumagaria makuo oguo ngimwira toka andu aria mari ngorofa iguru ri maugire atiriri mutumia uria ni aguruka mauga mutumia uria ni aguruka ri no nie ngimenya ti kuguruka ni saitani ndaingata gwakwa uria turite ecioho iguru ria ciana ici imani ni baada ya mambo ambayo hatuyaoni lakini tunayatarajia imani wetekio riria ndamuingatire na ngimwira toka na uiririe no thie biu ria nduma thutha wa thiku nini Ngai agithondeka ciana iria oguo ri uhonokio ni urimu kuri aria mataui tondu aria ri maugire ni kuguruka ndaguruka no nie ndiagurukite ndari sawa ritwa ria Ngai witu rirogocwo oguo ri ikara na witikio ukimenyaga atiriri maundu mari urona thaici no mariehera na ni kwa ihinda ni kwa muda tu mari uracuthiriria muturire-ini waku ukona makurorete oguo toguo ndorete kamera ino makurorete oguo mungethanire namo imwe kwa imwe na mamwe magakwira tunaitwa hatutoki maririe muthenya wa umuthi mere mutatoka kwa maisha yangu mtatoka kwa maisha ya watoto wangu mtatoka kwa maisha ya wokovu wangu mtatoka kwa sababu gani ndirehonokaga umuthi rucio ngagwa ndietirwo oguo ndirehonokaga na no ndirathie gwika maundu maria matari mega maririe kumanagia na muthenya wa umuthi umere nie tutietagwo oguo nie na nie njitagwo kumwira mtatoka na mtahama ewe roho ambao unanizuia kufika mahali Mungu anataka nifike na kuambia utatoka na uiongeleshe imani ni baana ya mambo ambayo hatuyaoni lakini tunayatarajia wirigireire ki muturire-ini waku tambiriria gwaka turathomire kiugo kia Ngai muthenya ungi na turona kiugo kia Ngai kiratwiririe atia thiini wa thimo 13
ati uririagira maciaro ma kanua gaku, maciaro ma kanua gaku. Ambĩrĩria gũciarithia, waciarithia na kũingata daimono icio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ igũthiĩ. Ambĩrĩria gũciĩra na ndũkananoge na ndũkanehũgũre ta mũtumia wa Loti. Ndũkanehũgũre uge ai kweli no cithiĩte kweli, wĩhũgũre. Kuwa na imani ũkĩmenyaga daimono icio nĩ thiu na itikonekana mũtũrĩre-inĩ waku rĩngĩ. No ũgacirathagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa mũtirĩ na hinya. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ egũka gwĩkĩra rwĩmbo rwa ũgooci mũtũrĩre-inĩ waku igũrũ rĩa hali ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake mwĩroreri, onawe korwo wetĩkĩrio no uge gaku. Gũtirĩ ũtarĩ gake na karitũ. No rĩrĩ arĩria hali ĩyo, nĩ arĩrie na nĩ ũrĩina uge atĩrĩrĩ, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na wapanda farasi wametupwa baharini, yeye ni Mungu wangu, haleluya amina. Yeye ni Mungu wangu, haleluya amina. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, ni Mungu wangu. Jemedari wa vita mimi nitamuinua, jemedari wa vita mimi nitakuinua. Oguo niguo ciana cia Isiraeli ciainire mahinda maria mahotanĩirwo nĩ Ngai. Nawe kahinda kau nĩ karakinya na nĩ gakinyu ũhotanĩrwo nĩ Ngai. No nĩ igũrũ rĩa imani yaku ambayo ni baada ya mambo ambayo hauyaoni, lakini unatarajia. Nĩwĩrirĩirie atĩ mwana ũcio waku nĩ akagĩra. Nĩwĩrirĩirie mũthuri ũcio nĩ arĩũkaga tene. Nĩ mũtumia ndĩreraga hwaĩ ngamwĩra nĩ kwa ihinda, nĩ kwa ihinda. Tũkĩaria nake akauga atĩrĩrĩ, akauga erire mũthuri wake amũhe gĩa kũrĩa. Mũthuri auga ndarĩ, na kumia rũciũ rĩ okaga Monday, atũraga kĩrabu kumia Monday, kumia Friday, Saturday, Sunday, na kũinũka ainũkaga mũthenya ũngĩ thaa 3 cia kĩroko. Nĩ kũrĩ ihinda, nĩ kwa ihinda. Wona wekĩrĩra wĩtĩkio nĩ kwa ihinda, na ndũkagarũrũke kũria nĩ ũrona ta kwagĩrĩte mũno. Ndũkanahererwo nĩ ngoma. We wekĩra ngia ya kũmenya Ngai nĩ ekaga, thiĩ na ngia ĩyo, thiĩ na ngia ĩyo, thiĩ na ngia ĩyo, ũkamenya niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Njũĩ oro ũguo ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire, ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ ahotaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Shaitani agokaga kwĩra arokire hwaye mũrĩu ũrona ta ũiguĩtwo. Ĩkĩrĩra ngia ya kũmenya niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotaga, niĩ nĩ njũĩ no arĩtiga, niĩ nĩ njũĩ no arĩrũgama, niĩ nĩ njũĩ no arĩtuĩka mũthuri wa magegania, niĩ nĩ njũĩ no arĩhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũgathiĩ na ngia ĩyo ũtekũrora mwena kana mwena. Tũgatũra ugaga atĩ ciana ciaku atĩ nĩ citigĩte ndawa. Ũgĩcoka gũthiĩ rĩ ũgacikora ciĩ harĩa ũguo cikundĩkĩtwo, ciĩtagwo kubel, makundĩkĩte na karatathi ka black. Ciĩ hau ũguo nĩ ariganĩirwo kwaca nĩgetha ngoma akuonithia atĩ ndarĩ aratiga. Ũgacikora thiĩ na ngia ĩyo ya gwĩtĩkia Jesu nĩ ahotaga.
ya gwitikia gutiri undu uragaruruka ndugetikire kurorera mwena na mwena. Ndirerire mutumia ungi ndiramwira rehe tuciaririe tucikorete, ndiramwira rehe tuciaririe, ndiracinyita uguo, ndiraciira we ni ugutigana na mwana uyu atariho ciriganire, ndiramwira tacirehe na uthie na ngie imwe ya gwitikia Jesu ni mwathani na ni ahotaga, cirehe tucikumbate. Ndiracinyita uguo ndiracira we nie ndio uria mwitagwo ndirona muhuana buraki na mukohwo na karatathi ka buraki, no ndirenda kumwira hu ni mukumurekia, ndireta mwana ucio na ritwa, ni mukumurekia thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakwira we ndawa we thiini wa ritwa ria Jesu, mwana uyu ni uramurekia, ni uratigana nake, ndakwamurithania nake thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetikia ati mwana ucio ndaracinyua ringi. No rari woire nigetha tucione, tucinyitie uguo na guoko na tuciaririe. Twana turarehire turambiriria kuria mamu wao ini nini na kiaranjita, ndiramwira uyu ni undu munini muno, tondu gutiri undu ona uriku Ngai ahotaga aremagwo, gutiri undu ona uriku Ngai aremagwo. Ongelesha hali, ariria hali iliyo ri wewe na hinya na wathani, tumepewa nguvu na mamlaka. Tiga gutura winyitaga ruthia iraga Ngai ono ka thaa mugwanja kana okire rucini. The fact remains ni njui ati wi muhotani na nduri wahotwo, atakiri ahotwo. Ngai mwene hinya wothe ndari ahotwo, ndakahoteka ati ni tutawa tu. Ngai akiri na hinya iguru ria tutawa tu, Ngai akiri na hinya. Ukamakio niki, ugetigira ki? Maandiko maraugire atia? Menya ndugetigire, menya ndugetigire ni tumiti tu, menya ndugetigire ni tutawa tu, menya ndugetigire ni acio marauga ati wira waku ni guthira guthira. Menya ndugetigire ni acio marauga makuhete mieri, ona acio maugaga atiriri wewe bururi wa nanja ati uhetwo mwaka umwe ucokio kwanyu, uhetwo mwaka umwe na ndugacoka na kindu. Tambiriria kuratha uge nie ngiuma guku ni tondu Ngai uria njui ni ahotaga na ni ari hinya na ni ari uhoti. Ngiuma guku ndirathie gwitagia mbeca cia nyumba ciakwa niguo ukarathira ukariria hali iria kehera, tondu nirona atiriri we ni we fatithirie na we ta mutu wa imani na ndurauma hau na nduranyegenya na ndurehera. Uwi Jesu ni ahotaga tosha, uwi Ngai ni okaga na kinyaga ihinda riria riagiriire tosha, hatiri undu ungi uwi. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo gwĩtĩkia Jesu hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, gwĩtĩkia Jesu hĩndĩ ciothe, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. No korwo nĩ ũĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũruta hali-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũnjĩre tiga Ngai we mwenyewe mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, gũtirĩ ũngĩ. Ngenaga mũno nĩ mahinda marĩa nginya twacemania na mũndũ
njiguaga gukenerera Ngai ngaigua ngoro yakwa ikenete mundu akinjira atiriri na Pastor Betty uhoere undu fulani ngenaga niki ni kumenya atiriri ona ngihoyagira mundu ucio ena imani ya kumenya ati Ngai mumbi wa thina wa iguru uria nie hoyaga nowe tu ungihota kuhingia mathina make tini Ngai uria hoyaga mumbi wa thina wa iguru nowe ungihota kuhingia mathina make na ngithi kumuhoera njiraga Ngai mwathani mundu ucio ndanathi kwa muganga mundu ucio ndanathi kwa mchawi mundu ucio ndanathi kwa diviner auga atiriri tumuhoere gutiri kundu kungiathire na etikia Ngai mumbi wa thina wa iguru ati nowe ungihota gutiri kindu kiega ta kiu muru na mwari wa ithe witu goca Ngai etikia Ngai ndugetikire kwenyenyio ni maundu na iundu ikaro mucuthiririe muru na mwari wa ithe witu ugiagokaga kuria kana no ukahona murimu uyu waku ukahona ri mwire nie njitikitie ni ndiri hona na nduri na ngia ya kwaga witikio ya gucoka na thutha ngia yaku ni ya guthie na mbere na gwitikia Jesu muru wa Ngai ni ahotaga tosha na tuguthie tuthiete mwirori wa Theophilus TV murata wa Ngai tukiririkanaga twi tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai na ni gwikira na turekira na hinya tondu Jesu ni mwega na ni arekete gutuhe hinya twi nawe nigetha twambararie witikio witu ni mundu tutangitwarana nake ni mundu uria twaragia nake umuthi tukahoya umuthi rucio twacemania kanjira nie kayona tondu turahoire nie kai akambiriria kuga tutire bathi imwe mwirore ndukanetikire gukorwo bathi imwe na mundu tocio wa gugucokagia thutha hindi ciothe uria wauga itiki uguo niguo na aria murahoya nao reke makoragwo magitiki uguo niguo no uguo niguo Ngai areka Ngai witu ti mugaru Ngai witu ndacenjagia na mahinda ndagarurukaga no wendire kugaruruka uguo mutumia wa Loti ekire toguo tuga hau gabere arotuteithia aroguteithia mwiroreri wa Theophilus TV na kire ngoro yaku hinya ugage nduyu ndungi oyo guthie na mbere na gwitikia Ngai oyo guikara no thingu no theru no horo wa ma hatiri undu ungi uwi macio mangiri Ngai witu niwe ukaga akahotana waku tu ta imagine oya ithenya riaku muturire-ini wakwa riria riothe wanoya ngoro yakwa yanakena nanie ngauga njoe ithenya riakwa muturire-ini wakwa riria riothe nie nguoya ngoro yakwa ni gukena nawe wo ithenya riaku tokwiraga Ngai o ithenya riake ithenya riaku ni ririku ni ria kugia na witikio na kwaga ngia ya rifathi guthie ni guthie kwihoka Ngai ni kumwihoka kumucothiriria ni kumucothiriria guthie na njira ciake ni guthie na njira ciake hatiri undu ungi amen wakimaka niki wagitigira niki ndiraigua tu
kurugaruga tagacao nĩ kũmenya nũmĩrĩire njamba ĩrĩa ĩrĩ rũme. Njamba ĩhotaga ambararia wĩtĩkio waku, ndũkahunjĩrio kĩhunjio nĩ ngoma. Agera meciria-inĩ mwĩre ca kĩu nĩ gĩaku kuua. Agera kanua-inĩ ka mũndũ mwĩre ca kĩu nĩ gĩaku kuua. Ageraga nginya tũnua-inĩ twarĩa mũciaranĩirwo nao, magakwĩra mwarĩ wa ithe witũ na kaya nĩ wateire mbaũ nĩguo wĩragwo. Mũrũ wa ithe witũ na kaya nĩ wateire mbaũ. Ngoma gũtirĩ handũ atangĩgera. Kĩhunjio gĩake ahunjagia meciria-inĩ, agakũhunjĩria kũhĩtũkĩra kanua ka mũndũ, agoka gũkũraga ngoro na gũkwĩra nĩ wateire mbaũ. Wĩke atĩa? Mwĩre nĩ ngũcirogota, ngũthiĩ ngĩrogotaga ĩmwe nginya ndĩcicokanĩrĩrie okorwo nĩ ndagĩciteire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare. Ũguo rĩ, twatiganĩra tũtikahunjĩrio nĩ ngoma na tũkaririkana mũthenya wa ira. Nĩ tũraririkanire tũkwambĩrĩria na mwĩrĩ, tũkwambĩrĩria na roho na tũkarĩkĩrĩria na roho, na tũtigũtuĩka ahĩngani a kũhĩnga arĩa angĩ tũkĩmaroragia kwa ngoma. Tũtigũtuĩka ũguo. Tũgũkunda tũmaĩ tũcoke tũcokererie, tũrore nayo verse 6 ũrĩa ĩrauga thĩinĩ wa maandĩko macio tũrathomire ira. Tũmenye ũrĩa ĩrauga nĩgetha tũnyitanĩre nawe mwĩroreri, tũkinye harĩa Ngai endete. Tũreketie macio mothe marĩa mothe matũmĩte tũranwo na Ngai witũ, tũmaige thĩ mothe. Rĩu twambĩrĩrie rwĩmbo rwerũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke tũkunde tũmaĩ, nĩ tũgũcokereria na Ngai agwĩke wega. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Sikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera yeah.
ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa mataetĩkia nĩndametĩkĩria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Recho wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩagwo na aragũri, twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakũgoca tu ndakũnenehia nĩwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya reba shekara Ngai andoe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekara mayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
the air I breathe. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are Jehovah Shalom. You are my peace in the midst of these storms. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Amen. Amen. You are the air I breathe. We nĩwe rĩera rĩrĩa ũrahuhia mwĩroreri, na nowe rĩera rĩrĩa ndĩrahuhia, nĩ tondũ nĩ Ngai mwene rĩera, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega mwĩroreri witũ wa Theophilus TV. Tabarĩra nĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na no tũrathiĩ gũkũ tũkĩgocaga Ngai na tũkĩambararagia Ngai, ona tũkĩmũnenehagia nĩ tondũ nĩ mũnene. Witũ no kuga tu, no ũndũ wa ma nĩ atĩ nĩ mũnene, ũndũ wa ma nĩ atĩ nĩ mũthingu, ũndũ wa ma nĩ atĩ nĩ mwĩhokeku Ngai. No kũmwĩra tu, no kuga tu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũgakĩmũgoca mũno o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, tũtekũnoga, tũtegũkua ngoro, tũtekũrwo nĩ hinya, tũtekũthiĩ na ngia cia ribathi, no kũmwambararia na kũmũtĩĩa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩambarare. Ngakũririkania wega mũno atĩ mweri 3 Friday nĩguo twĩna mahoya ma o mweri kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na Ngai akũrathime na ndakana kũime bĩa, ndagwĩtĩria bĩa. Okay, wĩgĩre na kĩrĩa Ngai arenda. Wahota gũkorwo ũtũrĩte gwaku nyũmba, ũkohwo ta mũtumia tũraririe nake mũthenya wa ira, aranjĩra ai nĩ njiguaga ngenda gũka kuma kũrĩa Malaa, no ndimenyaga nĩkĩ. Ngai aromuohora, mũke mahoya ma mweri. Ngai witũ mũcemanie na Ngai, mũcemanie na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, akĩmwarĩria kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Ũrĩa arenda mũtũrĩre-inĩ waku, kaĩ no ũkamenya ndũkainũka ũtamenyete ũrĩa Roho wa Ngai agũthagathagĩire na ũrĩa arenda gwĩka. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ waku tũthiĩte na mbere o kũnyitanĩra gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime mũno, na ngwĩraga ndũkone tarĩ kawaida, na tuona ithuĩ tũtionaga tarĩ kawaida gũkorwo nawe. Ona ndũkanone tarĩ kawaida gũkorwo Ngai akũnengereirie TV ĩno, ti kawaida. Nĩ hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩake, na gũkorwo tu tha ciake cigakorwo cirĩ igũrũ ritũ, agatũnyitithania we na niĩ, agatũnyitithania nake Twanji, Beti, Mwas, othe, ona arĩa monaga makirĩte, ona Nancy Kamau na Rachel Chege. Ngai agatũnyitithania na inyuĩ, ti kawaida. Nĩ Mwathani, nĩ tha ciake igũrũ ritũ, na gũtwenda na gũkorwo atũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, agatũma nginya tuone mũthenya mwerũ tũtarĩ twawona rĩngĩ wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Ngakũririkania mũthenya wa ira nĩ tũraririe na tũrerana atĩrĩrĩ atĩ tũtigũcoka gũtegana rĩngĩ. Na rĩu rĩ, maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa verse 6 magatũririkania atĩrĩrĩ atĩ niĩ nawe mwĩroreri witũ, niĩ nawe rĩ, makauga atĩa thĩinĩ wa verse 6? Ngai tũgagũtĩa na tũgakwambararia igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ mĩhũmũ yaku na nĩwe warĩtie, na mĩhũmũ yaku nĩ ĩrĩ hinya na nĩ ĩrĩ ũhoti ngoro-inĩ citũ, cikĩrogĩa na hinya meciria-inĩ, ngoro-inĩ, ona mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona gwitũ mĩciĩ. Kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrogĩra na hinya
Maandiko makauga atiriri ati ukai tucokerere Jehova amu niatihanganitie na niaricoka gutuhonia. Aha, niaricoka gutuhonia. Utihangitio ha ni undu wa maundu maria mothe moru wanekari kana ndanekari ni hanjiguite ndi mutihie. Ni ihinda ria gucokerera Jehova. Ukani tucokerere Jehova amu ni atihanganitie na ni aricoka gutuhonia. Ningi ni ahuranganite na no aricoka gutuoha nguraro. Ni ahuranganite no aricoka gutuoha nguraro. Ukai ni ndi haha. Ukai niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Ukai tucokerere Jehova. Ndungata ya Ngai, muthinjiri Ngai, Muisiraeli, ukai ni ihinda ria guka, ni ihinda ria gwicokaniriria we haria hothe uri. Wire Mwathani nie ni ndoka. Ni wihia wakwa munene Mwathani. Ni nie ndanyitire ndi muhunjia ngika toria utendete. Ndi muthinjiri Ngai waku ngithie na njira iria utanjirite. Ngiuma njira-ini ciaku. Ni nie ndegete twana twaku, tugondu twaku ndi tutegete, ngatuigira mutego haria, nganyita o imwe kwa imwe, ngimitamburaga. Ni nie na waga gwitikira ole wako. Ni ihinda turera Ngai muthenya wa umuthi. Ni ithuĩ twikite uguo, ni ithuĩ twihitie, ni ithuĩ turutite ndungata ciaku iria wĩtĩire, tukareka mathie na maguru, tukamamena, tukamanyarira. Ni ithuĩ twihitie Mwathani, nawe ugatutemanga. We niwe uwi hari uwikiritwo nguraro cia wihia waku ni Mwathani. We niwe uwi hari utemangitwo ni undu wa wihia waku. Ona nie ni nie njui na ni ihinda riakwa njuke. Ngai ni ndoka tondu ni ndaigua no ukunjoha nguraro, tondu ni ndaigua no we ungihota kuhonia. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni nie niwe uwi ona ni thiini wa ngoro yakwa. We thuthuria ngoro, ni uwi kiria gitumite utemangwo, kiria gitumite utihangio. Ukai tucokerere Jehova amu ni atihanganitie na ni aricoka gutuhonia. Ningi ni ahuranganite na no aricoka gutuoha nguraro.
nitucokererei Ngai rucini rwa umuthi, nitucokererei Ngai rucini rwa umuthi. Wenda ikawa undu uria utumite nguraro icio wina cio ukorwo nacio ni mwana wene, ni muturire wa mundu wanyitire ukiutua muturire hatari, ni muthuri waku wanyitire ati tondu ni anyuaga ukimutwara gwa Karumanzira, nawe ukihurwo na murimu ugitihangio ni Ngai. Ni ihinda riaku riega wi hari uri wire Mwathani nie ndoka tondu ni watwira tucokerere, ni ithuĩ twita tugucokerere tondu ni tui we ni uyu gutuoha ngurora na nowe ugutuhonia mirimu twarorire iguru ria wehia witu, iguru ria tucira turia tuothe twathiite tutari twega. Ngai nowe ungikuhonia. Oguo niguo arauga wa mucokerera. Ni kamucemanio mareetire tondu marera na ukai o toguo turera na muthenya wa umuthi, ukai tucokerere Ngai. We niwe uwi kuria utigite Ngai, umutigite na njira iriku? Wenda ikawa umutigite na njira ya guthura aria angi na kumanyarara na kuona matari kiene. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na kuona goyo ti wa kirathi giaku. Ucio niguo horo uria utigite Ngai naguo. Utigite Ngai na njira iriku? We haku ni wiui, nikio urageria kuhoya ukaga breakthrough, nikio urageria kuhoya na mumehia maria maundu maria mothe waneka makarugama mbere yaku magakwira taririkana, ririkana. Wageria kuoya guoko gwaku na iguru guo, rihia riria rigoka rigakwira taririkana. We niwe uwi njira iria utigite Ngai nayo. Ona ningi thuthuria ni ngumenya gacira karia ndigite Ngai nako, ngagerera gacira-ini gakwa karia ndiraigua niko karangenia, karia ndiraigua niko ingĩigua ndina riera riega ndakagerera. Muru na mwari wa ithe witu, ukai tucokerere Ngai. Ngai ukai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ehe, ni atihanganitie. Ndirarora ria TV-ini na ngarora eno ngona na munyandikire yanyu ona inyue uria rauga ni atihanganitie. Ni atihanganitie. Uguo niguo rauga. We mutihie mwena uriku? No ukorwo tihangitio mwena wa biashara ni undu wa wihia waku. No ukorwo tihangitio mwena-ini wa utungata ni undu wa wihia waku. No ukorwo tihangitio mwena-ini wa ciana, ugatihangio mwena wa muthuri, ugatihangio mwena-ini wa mathailo, ugatihangio mwena-ini wa fathailo. Hau niho tihangiirio. No ngakena ni tondu ukai tucokerere Ngai. Na gucokerera mundu ni kuonania ni wiririte. Ona muthuri na mutumia mangitigana, ni either
uria wari na mahitia erire athiere mutumia okorwo niwe wehitie ni njui ni ndakwihirie nake muthuri mutumia ere muthuri ni njui ni ndakwihirie no ni ndahoya undekere muthuri agetikira kumurekera magacoka no ukai tucokerere Ngai twirire turi ahonoki turi athinjiri Ngai turi Aisiraeli ukai tugagutia Ngai na tugakwambararia na tugakugosha ngurugama ithenya-ini muthamaki ria eroreria ya muthamaki aitu mwathani aya utihangitie muthenya wa umuthi Ngai onani ndekira gikabu-ini giki kuria ndihangitie ni undu wa wihia wakwa ni ndahera kuria undihangitie ni undu wa wihia wakwa Ngai ndakuria undekere turekere muthamaki tuiguire tha Jesu mwega twe mbere yaku Ngai twe mbere yaku mwathani ni twaguthaitha rucini rwa umuthi gutire nonge twihitie gutire nonge tumite njira-ini ciake no we Ngai gutire nonge tuiguire tha arĩrĩ-inĩ ciaku Ngai hau noho tũrĩ Ngai nĩtwanaruta ingĩ makanitha-inĩ mwathani arĩa wĩtĩire mũthamaki ũrĩ tha nĩgetha makũmenye na magũtaũkwo tũkĩremwo nĩ kũmanyitĩrĩra tũkĩremwo nĩ kũnyiha tũteithie ugitutiangia riu nitwoka gugucokerera Ngai turekere twanathira muthamaki ari nario ithe witu twikite maundu me magigi mbere ya maitho maku twi mbere yaku Ngai korwo ndetikirika muthamaki korwo ndetikirika muthamaki korwo ndetikirika Ngai mwene hinya wothe no tuhonie nguraro no tuhonie nguraro ici nima niwe tu ungihota owe urekerire nguraro miturire-ini itu na undu wa wihia witu Ngai nitwakuria turekere rekere roreria ya mwathani kuri muthamaki mwega Jehova niahunjagia na akaiguika mwathani na ugimukiria Ngai ukimukiria mwene hinya akiriganirwo ni atioe Jehova ni undu wa tha ciaku Ngai uyu wiririte mwathani na akenda gugucokerera Ngai nigetha hunjie ndumiriri yaku mwene hinya nigetha kuinire gukira mbere mwathani ndakuria Ngai tuiguire tha Jehova twi mbere yaku Ngai tuiguire tha mwathani gutire kungi tungithie gutire kungi ona maandiko maku ni matwira mwathani we nowe ungihota gutuha nguraro ona we ungihota gutuhonia honia andu yaku honia kanitha waku honia bururi witu honia miturire itu tuhonerie ciana tuohere mwathani kuria Ngai twakuremeire makigia na nguraro muthamaki twaguthaitha twakuinamirira twagukaira twakugosha twagutugiria ni tondu ni twi we nowe ungihota gutuohera we nowe ungihota
kuhangura rocito mwathani hena uyu ngihota kuhangura rocito mwene hinya nitwagutia nitwakuinamira nitwacokerera nitukite kuri we mwathani tuiguire tha mwathani turekere baba ni undu wa tha na wendo na utugi waku gutiri ungi tawe na gutikagia tawe mwihoko witu ni kuri we hinya witu ni kuri we Ngai nitwagutia amukira ugoci wothe mwathani korwo no wende Ngai no uhonie ndungata ciaku korwo no wende mwathani no uhonie mĩciĩ ĩno mwathani ohe nguraro iria mũthamaki cianagia mĩtũrĩre-inĩ yao korwo no wende nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia asante thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩtwahoya na twacokia ngatho amen asante twĩ moko-inĩ maku marĩa mega marĩa marĩ na thayũ twĩ mbere yaku mwathani we ũngĩhota gũtũrekera na gũtũiguĩra tha we ũngĩhota kũiguĩra ndungata cia bũrũri witũ wa Kenya tha ũrarĩiria thĩnjĩri yaku kũhĩtũkĩra maandĩko maku Ngai nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia ũkĩmaririkana Ngai ona niĩ ndũkahĩtũke njiguĩra tha baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na ũnene wake ũrĩa twarĩkia gũkinya hau mathaa-inĩ macio tũkinyĩte nĩ wega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe inyuothe twanyitanĩra hamwe na inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Kĩtwanji Ngai agwĩke wega inyuothe ona Liz Ngai amwĩke wega inyuothe arĩa ndĩrona ha screen-inĩ ona Rachel Chege na Nancy Kamau Ngai amwĩke wega na ũnyite ithenya rĩa kwĩra Ngai harĩa ũrĩte ũherere Ngai ũcokerere Ngai Ngai nĩ egũkuoha nguraro na nĩ egũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ihinda rĩega rĩa kũrutĩra Ngai witũ mahinda-inĩ maya no mahinda mega nĩ tondũ nĩ mahinda marĩa kũrĩ na ũtungata kũrĩa Mtwapa na kĩrĩa gĩothe ũgũtũma no gĩkũnyitĩrĩra ũtungata mwena ũcio Ngai akũrathime na gwĩke wega ũgũtũma namba-inĩ ĩyo screen-inĩ yaku ya Reverend na Bishop no kĩruta kĩrĩa ũkũrutĩra Ngai nĩ gĩkinyu na nĩ kĩrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire twagũtĩa na twakwambararia nĩ ũndũ waya maruta Ngai amũkĩra ũgoci tondũ wĩ Ngai maririkane arĩa matarĩ ona ũndũ kamatige nĩ tondũ no makaruta mũthenya wa rũciũ na arĩa makũrutĩra Ngai maihũrĩrĩrie Ngai ithe witũ kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũkahoya na tũgacokia ngatho amen tũkuonana mũthenya wa Monday na ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ we wĩ Facebook na YouTube tũrĩkoragwo tũrĩ live Mirika tũrĩ live kũrĩa Mombasa ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na kũigua kiugo kĩa Ngai na kũhoya mũno nĩgetha Ngai kũgĩe na hinya mwerũ wa kũingĩra ngoro-inĩ cia andũ Ngai acihonokie hinya wa Ngai ũtonye ũtekũgirĩrĩka nĩ kĩndũ kana mũndũ ngoro-inĩ cia andũ arĩa Ngai erirĩire kũhonokia Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ndakwendithĩria mũthenya mwega wa kĩrathimo mũthenya ũrĩa umĩte
gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgitĩri wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na niĩ ngakwĩra kwaheria kuonana siku ya Monday, na ndũkathiore mĩtambo gũkũ gwa Theophilus TV, no kuo kwega ũngĩkinywo nĩ nyĩmbo cia kĩrathimo na kiugo gĩa kĩrathimo. Ngai akũrathime. Bye bye mwĩroreri, na nĩ tũkwendete. Amen. No
Theophilus TV, Murata wa Ngai.